Maharũrũkĩte kuma ngari igũrũ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mbũtũ yake matwarithĩtie kambĩini cia kũhungura matũũra-inĩ magũrũ rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩtuĩkĩte kĩharo kĩa ũteti wa gũthimana icoka kĩa Mbeere ya rũgongo. Mategũte mweke maranĩirie na arĩa othe macemanĩtie nao mĩhang'o-inĩ ya mathaa ma rũcinĩ na kuoya mweke ũyũ kũhoera mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Karish kura. Karibu sana. Kumwikaria kabisa kabisa. Huko free. We free. Wigo igane ile bwana wanyu kweli. Mutingetekera. Amwe ya aikari makĩhotwo nĩ gĩkeno gĩa kuonana ĩmwe kwa ĩmwe na atongoria arĩa matũraga monagĩra kũraihu makĩhungura matũũra-inĩ mao. Oni Mr. Gachagua. I'm here. Mimi sijawahi kuona live. Unaona vizuri? Gachagua na timu yake mahũrĩte kambĩ gũkũ Mbeere ya rũgongo kũhũrĩra Newton Karish Defe makiuga nĩ meharĩirie gũkinya ituri ciothe cia gĩcigo gĩkĩ kũiguithia aikari. Na tunjawahi ona kitu kama hii. Hii ni maajabu Mbeere. Niko hapa. Uko hapa? Oya tukamate na mikono yote. Ũrugarĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa ũmbunge gũkũ Mbeere ya rũgongo nĩ hĩndĩ wakĩrĩirie o mwena ũkĩgeria kũiguithia aikari mũrurumo-inĩ ũyũ wa mũthia mbere ya mũthenya wa gĩthurano tarĩki 27. Tũkĩrire tene ũguo tũkĩthiũrũrũka. Tũkĩhoyagĩra Karish kura. Twaigua twauga tũingĩre mũciĩ. Karibu sana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Ni iria ndo ikwamenyiriwe ni